Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ ĩrĩa twĩna ndereti ya kĩũteti. Mũthenya ndĩrekĩra ngũbia ya kĩũteti nĩgetha tũthiĩ mweko ũmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũthiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩtagwo Mathira, tũcemanie na mũmbunge wa gũthurwo kũu etagwo Eric Wamũmbi. Eric Wamũmbi nĩ tũkũmũria ciũria nditũ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa bũrũri na nginya kũrĩa gwake na maũndũ meho makoretwo makĩgwetwo gũkũ mitandao-inĩ. Ũgĩkorwo na kĩũria kana woni niĩ ndumĩra kĩũria, niĩ ngũthoma kĩũria kĩrĩa ũkũndumĩra, kana nĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV hau live, kana kũhũthĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, kana kũndumĩra yakwa ya kawaru, o kĩũria gĩothe ũngĩenda kũndumĩra nĩ gũkorwo ngĩkũrĩria gũkũ thĩinĩ wa studio, tondũ haha tũkĩte nĩgetha tũkũrĩrie kĩũria kĩu wege kũgiaga nĩgetha ũkagĩa na ũtaũku na ũgatua matua maku kũringana na ũmenyo. Reke nyambe nyite mũgeni witũ. Ũgeni kũhana tia mũndũ witũ Wamũmbi? Tuna ũndũ njũro wa gĩthĩnji. Good morning. Good morning to you. Yes. Thank you muno. Kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ wa Tuginotana Inooro Rũcinĩ njuke tucire ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ a Mathira. Nĩguo ndiratindire kuira ngoretwo kũu wiki ĩyo yathira na ndiratũmirwo na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Rũthagati ndirarĩ kũu, makũrĩa Ngai-inĩ, kũrĩa Kĩaritha-inĩ, kũrĩa Ndima-inĩ, ndehe ngeithi nyingĩ mũno. Nĩnjũĩ ona andũ a Nyĩrĩ no meroreire, nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ ya Njari Mbemba kuma kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ ya Mark kuma Othaya, manjĩra ndakinya ndehe ngeithi mũciĩ wa Inooro. Rĩa mũico kuonana nawe twarĩ mathiko ma mwanake wĩrĩga kũragwo harĩa Rũthagati, no oragĩirwo harĩa Karati, na ngũcia nĩwarikana mwanake ho arathirwo harĩa. Ũhoro ũcio nĩwathire atĩa? Tondũ nĩ ũraũrũmĩrĩra mũno ũhoro ũcio. Kwao ti Rũthagati, kwao nĩ harĩa Gĩkororo Rũgongo, nĩho twamũhurũkagia na hau hetagwo Gĩkororo. Ndarikana, yes I remember. Tukĩmũhurũkia na gĩkĩhurũka ũhoro. Cira no ũrathiĩ na mbere, ngari ũrĩa wamũrathire atũire thĩinĩ, okay. Nĩyo justice twethaga, na cira ũcio no ũgĩthiĩ na mbere. Haya, reke tuke kĩhoto gĩgethwo. Nĩguo rĩu mũthĩtirĩ na ciũria nyingĩ mũno. Ciũria ndikana nĩone tũkuona time ya gũcokia, no tũkũgeria gũkĩhiũha. Reke twambe tũrore kũrĩa Karaũ. Nĩ warĩ Karaũ na kũratuĩkaga atĩ inyuĩ mwatwarĩte goons Karaũ. That's what it has been reported na gũkũnja atĩ Wamũmbi nĩwe wokire na tiagũtheka nĩguo kwĩrirwo. Yes, nĩ njigagĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria no kĩo gĩakwa gĩtũmaga ngĩigĩrĩrwo maũndũ mothe. Nĩguo ona ng'ombe ngĩharwo na hau wa Mũnyoro kwĩragwo na Wamũmbi watũmeharwo, kana ng'ombe ngĩkĩrwara gũgĩtuĩkaga no Wamũmbi. Ngĩigagĩrĩrwo maũndũ mega na no wega, nĩ tondũ mũtĩ ũtakĩrĩ matunda rĩ ndũikagĩrio ngurukuhĩ, na ũngĩkĩoneka wĩna matunda no nginya ũrĩkĩrio ngurukuhĩ. Na ndikĩmakaga arĩa makĩnjigagĩrĩra igenyo rĩ mathiĩ na mbere, no arĩa manjigagĩrĩra nĩo mekaga maũndũ macio. Twambĩrĩirie kũrĩa Bell North, tũgĩka gĩthurano, gũkĩrehwo mbara, gũgĩitwo anake polling stations ciothe. Niĩ ndarĩ kuo na anake ũcio marehetwo nĩgetha mathũkie gĩthurano kĩa mbere, na nĩgetha kura ithũkangio, na tũkĩgitĩra na tũkiuga andũ othe mehere polling stations nĩgetha andũ matarĩrwo kura. Twauma kũu tũgĩthiĩ kũrĩa Karaũ by election, na the same narrative ĩgĩcokerwo kuo, gũkĩreherwo anake. Nĩndonire media cia mohoro, nyũmba cia mohoro ciandĩka atĩ nĩndagirio kũingĩra kituo gĩtagwo Huruma. Nĩ nguni iria ciaitĩtwo kũu kĩroko kĩu, na ndiraga mũno tondũ rĩu ũhoro wa Karaũ tondũ wagĩthirire, rĩu tũrathiĩ na mbere na nguni nĩ ciaitĩtwo nyingĩ mũno kũu. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa president araririe arauga ithuothe rĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ mũnene gũtũkĩra, ithuothe tũmenye kwĩna bũrũri na nĩ twenda gũgakorwo na bũrũri even thutha wa gĩthurano. Ithuothe tũige thayũ. Wathiĩ handũ ta rĩu niĩ ira ndĩratindire Mathira, niĩ nangagĩrwo nĩ atumia Njoroge, tũrerana ithuothe reke tũgitĩre bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ ũngĩhĩa rĩ gũtingĩkorwo na bũrũri wa gũtongorio. Koguo ithuothe rĩ reke tũige thayũ. Na rĩrĩa president augire ũhoro ũcio rĩu atĩ ũyũ nĩ arathiĩ na anake ake, ũrĩa ũngĩ nĩ arathiĩ na anake ake, na anake aya matikoragwo me goons, manjia kũhũra nawe kwa wenyewe rĩ nĩrĩo metagwo goons. Nĩ anake aitũ, nĩ anake ega, amwe me university, amwe me ibarũa, na rĩrĩa twamatũmĩra ũru ithuĩ ta ateti rĩ nĩho mokaga rĩu magetwo goons. No tũngĩtĩkĩra tũmenyerere bũrũri ũyũ, tumenye bũrũri ũyũ nĩ witũ na tuige thayũ rĩ gũtingĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo goons. Taka Njũria, are you concerned na ũhoro ũcio wa goonism? I am very concerned tondũ ndĩ mũtongoria na nĩ ndĩrenda gũgakorwo na bũrũri thutha wa 2027, tondũ
2007 2008 ndari kamwana kanini ndari cukuru nirio ndekaga kigeranio gya KCPE 207 208 na bururi haria wakinyire ndo ikarire wega kwi mioya urire andu magikua micii gicinwo andu magiingatwo kwao na tutingienda tucoke hau tundu bururi uyu riri turenda ugakorwo kuo after 2027 koguo tuli concerned na nikio nie riria taruhira no uri andu aria ndirari nao mathira kula kiarithaini no mwaka wandikire ndari wika ni nangagirwo ni atumia na nigetha tuige thayo na nigetha bururi ugakorwo na thayo even after 2027. Hai tukimakara uri, what do you think the message ya Akenya kuri inyue? Message ya Kenya kuri ithuĩ ni ati kiama no gikorwo popular season ino region ino na season iyo enge kiage gukorwo gi popular region iyo gikorwo gi popular region ingi na niyo siasa tole twathire kuri Abere North kiama kia UDA gikihota actually gukoretwo na by election gwa kahinda kau kareka go by election gukoretwo na by election 10 na ciothe ni irekirwo amwe UDA irahota ithurano ithathatu ODM irahota githurano kimwe DCP irahota githurano kimwe so ucio niguo teti oni ushindaga guku ugashindwo kuria kungi na noguo gugathi 2027 president ni agashinda kituo giki ashindwo kiria kingi Kenya begurie no ta president agacoka president William Ruto 2032 katiba trake mwetikiria coke 2032 katiba ndetekiria president William Ruto igithurano giki 2027 igithurano giki 2027 ni Njoroge wa Githĩnjĩrĩ mathabu mothe mekuo ri maronania William Ruto agacoka kiroko mariku mathabu ma numbers mekuo ri ndu inyuĩ mwiciragia bururi wa Kenya no haha Karatina haria megutinda umuthi makinuma bururi wa Kenya ni munene kwina North Eastern kwina Coast kwina Nyanza kwina Western kwina Mathaini kwina Rift Valley kwina Thamburu na Isiolo na kuria kungi bururi wa Kenya ti Karatina na nitukamenya uguo nitukamenya uguo 2027 na mugikuyu ugire riria ndia nyeki cikanyitana ri ndia nyama igakorwo cie thina-ini. Haya nituke horo wa riri nituke ira ni kurari kirukia makirarugurithio kia mundu gwitwo Ndindi Nyoro na njire kuigua your opinion riria andu maroire bururi uyu ni undu wa multi party democracy James Orengo muthuri Uhuru Kete Raila wa Odinga makirwa makihurana na kiama kimwe makiuga andu ni mekwendo maheo wiyathi wa ciama makorwo na ciama nyingiri na hindio ni ukuririkana nirio mathi amoete twara twire iguru uguo makionania multi party democracy tondu hindio kwari na watho wa kuigioterwo kiama kimwe riria gwatuikaga korwo nduri kiama tawara wendo ri mu Kenya no makihurana na nikio riu turakungwira kana twiteagira wiyathi wa ciama nyingi na koguo o mundu wothe ena wiyathi wa kuingira kiama kiria ekwenda ndironire my brother Ndindi Nyoro ni aralaunchire kiama gia the People's Party why arauga kiu nikio kiama giake I wish him well my brother twitanaga my son ajitaga my father gabwita my son koguo nyuete timutiko bara no corona bara cia keithui koguo ri I wish him well athie na mbere tondu o mundu akiri na wiyathi wa kuingira kiama kiria kwenda. Haya tareke njoke he urari goku station ya Citizen no kiugate Rigathi wa Gachagua the former deputy president na mutongoria wa kama DCP ati ni akuhuragira thimu ena intention ya ati umucokie gwe president asha ugo ndikwenda ugire ndikwenda kuigerera muthuri ucio ugo tigwo ndaugire it is on the record na ndiugire ni ahuragira thimu ndaugire ni andu magira messages na message icio ndiona cio ona ndaria muthenya ucio ndari Citizen kiroko giki kingi no ajaririe the following morning you know ungibirona date ya ndari Citizen ngiona ni message ya njaraga nacio the following morning ni ajaririe koguo ndahuragira thimu ndanjiraga ndimucoki kwi William Ruto no maundu akinjiraga uguo no kwenda kwaria ndeto icio tondu ikiri private no niwe ujaragia ni ndimucaragia ndiraiguire akinuma kuria gwake muthenya wa ira na gikorwo ucio niwe mutongoria wa Gikuyu ri
tuko chini. Tabeturanie kiuria. Ni ndimo mwidogo muno. Ni ndirikanaga mwari ndogo muno na Rigathi wa Gachagua na ndari mukora mwi handu muri eri. Okay, maduma not mone kumaiga hali but what happened? Policy. Hivyo ni policy. Na ni policy mugiketania policy to personal ni wende igwira keria maundu personal why kuria gwake mucii ni to him ni policy kana ni maundu maria arenda na ni ngona maundu macio ti magukuria bururi na ti magutwarithia andu aitu wega rumena rwitu ti personal ni politics ni siasa na siasa ukoraga andu ni mahitani umuthi rucio makarutithania wira hamwe ningi muthenya ucio ungi makarutithania wira hamwe koguo differences citu na Gachagua ni siasa purely politics ngona maundu maria arenda twikeri matirateithia andu aitu tondu riu akinjira ni hindi twathurwo 2023 ni wanjira tume thirikari-ini na ndirutire andu amathira wira surely 2023 ni wanjira ati tutigane na thirikari ino ni tuthie tukabange ya 2027 in 2023 Njoroge wa Githinjiri ndiakeire andu akuma ndima-ini guthii Gatina barabara ndiakeire andu agathugu guka Mungetho guthii Kirigo Junction barabara ndiakeire andu Ruthagati barabara ndiakeire andu Kiamwangi Kahuru bara ndiakeire andu Karura barabara icio riu ciothe ri ni njakite iria itarikite ni irathii na mbere ni ikurika by December cokagia kiuria kiu atiriri ni wanjira 2023 twathurwo 2022 2023 wanjira tume thirikari-ini iyo tuthii tugethe 2020 ya 2027 ndiruteire andu wira riu hau niho twatiganire ngiona atiriri ndathi gwetha ya 2027 itoikana ikoneka na ndina thirikari ha moko-ini ranjigua nditumire no ndeithia andu aitu wambere he undu rero kuria kwanyu mathira ati nyu ni mukainuka rucini tene muno ngeinuka go hwaini gwakwa kakinuka ni ndinuka rucini nyinuka gwakwa hwaini na itiheana guo ni Gachagua 2017 neugire niwe ukauga na family yake uria nyiri gathurana ari hakuhi gutegete giake ari hakuhi kuhotwo ni Shosho wa Maranga na andu amathira ni moide to icio riri ukire gwite ya TV-ini akiuga ate we na family yake niyo makauga governor uri ugathurwo MC ara magathurwo women rep na senator na MPs ari hakuhi kuingatwo ni andu amathira ni atige kwihura githuri Rigathi winyihiria andu ni oindo tiga kwihura githuri wambarario ni mwathani tigaga kwihurira kiuria andu aria mamwendete koguo ri andu aria maramwendete marakorwo uguo makaigua korone hani no mugucuhura haha matiuke ndiwe ni ndimeraga uhoro wa ma indukira mathurire ni kumera uhoro wa ma ndimeraga atiriri Rigathi thu ya Rigathi wa Gachagua ni kandua gake ona power ni abataka muno akali and he consumes himself na ndimwiraga tuliza body wabatale tuliza respecting nyama sub chief arwaga ginya na assistant chief ndimwiraga wona power ikoroka thi wenyihie no ruwage aga power kanini ambarurukaga agatwika no ruwe na hinya wa Nigeria ndona tena hinya wa kuga ginya ndukanathurwo 2027 na ne kuthira hiyo Gachagua twikire Ngai riu tutige guhoya Ngai tutige gwitikia Ngai twaje kuhoya Gachagua ni akinjwe ndinge muinamirira 2017 ngirugama MCA akihurire ngirugama MCA wa Konyo na ngihota akihuraga aigaga niwe watumire tuke MP wa Mathira MCA twambiririe MCA ngirugama MCA wa Konyo ri 2017 ri ni indateithirie Gachagua hore tu ni Shosho wa Maranga kenda kuninwo na githurano gya 2017 Jubilee ni kuyaire kura ndahotete Shosho niwe wahotete akinjatha ngimuteithia Konyo undu Konyo ni ahotetwo muno datwika datwika MCA ri getwika bold BBI igiuka vote no na hau niho ndethondekeire ritwa riakwa Mathira na koguo ndiarutirwo bedroom Gachagua kindeithia ri ndiarutire bedroom ndarutite wira kwiragwo ndindekwo ni riki ni maguru na mundu ina mwana wikio ndakaga mutha nikio giakwa ndekirite tondu Mathira kwari na MC atandatu ri acio angi othe ni mendeirio guoya nini ni ndarutite wira na kio
nini ni ndarugamite ta mundu rumega ugandi kuvoti BBI kugu ndi arutirwo bedroom na ni andu aingi muno mandeithirie na matitindaga makinjira na ndi macokageria ngatho the nginya rigathi wa Gachagua ni kundeithia hindi iyo no matitindaga makinyinira ati ni mandeithirie no the ndi macokageria ngatho kuri andu aingi muno mandeithirie ngirugama giti kia mbunge kia Mathira no the ndi macokageria ngatho no riu ndagithurwo Njoroge wa Githinji ndagithurwo mumbunge ri ndendagwo nduike puppet ya mundu ndikarutire andu wira Mathira nduike puppet ya mundu ati nigetha nduike mwega reke ndikie ndendagwo nduike murio ngithia kumuria BCDF heane mbeca cigana basari 3,000 angikorwo ndina kio gia gwetha heane 8,000 kana 11,000 ri ndendagwo nduragie maru nginya ngiandika andu CDF ni ndirahoya kiuria tondokaga gwathwo nginya ni mutumia wake wa ofici andu aria ngwandika na alaite kwandika take ngoria kiuria kiuria ki wanjoria ri kandi retigera githurano 27 ni wikira ndiretigera gukorwo njakite kilomita cigana cia bara kiu nikio kiramakia na kiu nikio kirandaria itari toro gwaka kilomita cigana cia bara thini wa Mathira constituency gwaka cukuru cigana guthomithia ciana cigana guconnect andu aigana na thitima tamenya kiu nikio kirandaria itari toro ti horo wa githurano gia 2027 tondu ni ri na andu a Mathira ni moi na andu akonjo mathurite MCA ni moi ni ndi mwana wa Ngai na ni ndi kiama kia Ngai ona manyo na ni monaga atiriri na Ngai ni endete kamwana gaka koguo ri ndingina mirira mundu ndiganirie Ngai uria wanduire kiria ndi ndiganirwo ni kumarutira wira kira kirandaria itari toro ni uria gwakira andu akia Mwangi Kahuru Gitemani lamio yao ndirambiri haya fair enough tarakitora ni atiriri na ngene kiuria niki kuringana ugo ratwira Rigathi wa Gachagua nora mu describe niki kiratuma andu makimwende because people love him you know to be fair enough gutire mundu utari arumiriri yake ona niiri de Mathira ithinde Mathira gwa Gachagua ona ningire na arumiriri yakwa ona kene ariga gwatiriri kamwana gaka na ndakahura uguo tondi kahuraga muthenya no tukuri niki andu no makendete andu manyendete ni wira uria ndiramarute o mundu ni ari andu ake aria mamwendete na ni mari itumi iria mamwendeire koguo ndingiuga kuga ati haha ati andu aria mamwendete ni irimu tondu ni makiuga ati andu aria mamumaga wa mumbi thutha ni irimu o mundu ni andu aria mamumaga thutha na ni mari itumi iria itumaga mamume thu taru ni Mathira ni andu aingi muno manyumaga thutha na ni mari itumi ciao ndungita andu acio wacariti to ringi he mutumia athomithagiria mwana na ringi mutumia ucio aturaga nyururagio de kuthomithirio mwana no rira ndokire ringi rehe fairness ngiuga andu othe ri ciana ciao ni ithome free of charge mutumia ucio no korwo anyendeirio uguo tondu ni onaga atirire tigano wa mumbiri kana gakwa ri gatingiathire cukuru mutumia ucio wakimwita mucariti nendeire wa mumbi tondu ni arehire waragania Mathira ciana ithomaga free gutari guthutukanio gutari kwirwo uno wa muthini kana uno wa gitonga riu mundu ucio enda wa mumbire ena itumi ciake cia kwenda wamo na kio ria wenda Gachagua ri ena itumi ciake cia kwenda Gachagua haya urona bururi Yohana ati nigetha twacokereria nigetha tuikirie coke unjire urona bururi Yohana ati nigetha twacokereria unjire kwa Mathira ri miaka ena ri scorecard ya kwihana atia ngirigithania bururi na 2022 so far kuma haria tuwaire administration thirikari ino ya Kenya Kwanza ri the steps to make it a thirikari ri compared to 2022 you know andu ni maragia na emotions no everything kuma haria tuwaire thirikari na 2022 we have made an improvement mugoka agriculture ini turidwa biko tuli agriculture tuli ahoya biashara ri mugikuyu accessaga fertilizer muhuko wa fertilizer na shilingi 7,000 na 500 taishi mundu mugikuyu aragura Mukenya aragura fertilizer na shilingi 2,000 na 500 haria watu kolire na Gachagua hau urauga ri twabangaga registration ya farmers ndaiguira andu makiuria atiriri ura register andu shaniki we register people to get data na nikio twa register alimi nigetha tuone data nigetha tumenya atiriri tukibanga budget ya kurehe fertilizer ri twina alimi aigana twina acreage cigana irarimwo na koguo tukihota kumenya ni fertilizer cigana tukurehe na nigetha murimi access fertilizer 2022 ri Mukenya aguraga mutu wa ngima 2 kg packet shilingi 247 umuthe waigira ha supermarket ni ukuona mutu ucio na igana ria 36 igana ria 40 dollar to Kenya shilling yau magashiringi igana ria 60 today is 129 2022 twari hakuhi kuremwo ni kuriha maroni thiini wa Africa kwari na mabururi matandatu matanyitwo ni mekuremwo ni kuriha roni anyita 6 countries matanyitwo ni meko default loan
mabũrũri matano he macio matandatũ nĩ maremirwo. Bũrũri wa Kenya, President William Ruto oya wathani wa bũrũri nowe tu wahotire kũbanga tukiaga ku default, na nĩ bũrũri ũngĩ default Kenya bũrũri ũcio rĩu nĩ ũtuĩkaga shell. Tukihota kuriha mathirĩ maitũ, mathirĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuriha 2032 already twambĩrĩirie kuriha kĩrore wa gĩthĩnji nigetha tukorwo tukirora future atirĩrĩ. Rĩu tutire dependaga na mathirĩ mũno na korwo kwĩna mathirĩ, na nĩkĩo ũrona rĩu bũrũri rĩ kuma harĩa rĩu mbeca citũ twasavĩte 2022 from 340 billion today we are at 700 billion. Nigetha tukinya handũ tuone atirĩrĩ rĩu tutire kombaga na kuja twĩna savings citũ iria tũngĩkomba citũ tũngĩoya akorwo nĩ mbeca tũrenda gũtũmĩra tũhũthĩre mbeca icio. Na nĩkĩo ũronire atirĩrĩ ngĩrĩkia kĩũria kĩu. Yes. Talanta Stadium ĩrĩa gwatuĩkaga nĩ ĩrakuona na mbeca cia gũkombwo rĩ ĩrakuona mbeca cia sport fund. Mbeca itarĩ cia kũndũ bũrũri ũyũ wa Kenya kuma rĩrĩa fund ĩyo yambĩrĩirio nĩyo ĩrakire Talanta Fund, na iria itaigana rĩ tũratũmĩra Talanta sport fund ta korataro nigetha mbeca iria tũgũthiĩ na mbere na kũngania cia sport fund rĩ nicio irehaga mbeca iria iraka Talanta Stadium. Okira haha okirwo haha okirwo ati Bomas ni endeirio andu atake. Riu Bomas yo ri ni kurika ararika. Today we have a state of the art conference center area tungi hold mabũrũri mageka conferences cia kĩbũrũri nĩ ndĩkuriu. Hatakagori kiria personal tondu kurika nigetha coka tabatikirie. Ni mwaragania President William Ruto daily. No, he's my president. No na gatamakagio ni bũrũri ũrĩa hana tondu andu maraiga bũrũri wao ni guthira ũrathira. In fact ũngithikirira gũkũnja igua ta bũrũri ariko I call him mundu wina confidence ya guthondeka bũrũri ũyũ ni President William Ruto. I call him mundu we courageous. You know need yo William Ruto no njokete kumumenya ndu akumukuhiriria ngona mundu uteyendete gukorwe popular ni undu wa siasa, but he is making hard decisions akurie bũrũri athondeke bũrũri. Ara make decisions itikamutwe popular niwe ateti ni mendete kwaria maundu maria andu mendete gwika maundu maria andu marenda. Nowe ara make hard decisions uria mabũrũri ta Norway, ta Singapore, ta Bangladesh mamekire mabũrũri mao magakora. Ugenda president ureka atia ureka uria andu marauga kana uria arona kwagĩrĩire. You know he mundu ogire atĩ na gĩthũngũ, a good leader does not take people where they want to be, he takes people where they should be. President William Ruto ri ti mundu hakuga wa gwika undu popular utari na umithio. Go example twathire Gikomba twathi Gikomba tukiona andu agikomba mendagiria ndoro-ini niguo kana tiguo thoko ya Gikomba ituraga ihiaga niguo kana tiguo akiuga thoko ya Gikomba no nginya yakwo upya na akiuga mabati maya mwendagiria ndoro-ini no nginya mamomorwo nigetha ndimwakire thoko njega ligathi wa Gachagua akithie kou akiuga agikuyu nio marahurwo ni William Ruto akiuga nio maramomore William Ruto akirugama na kinyi akiuga muhure kana mwage kuhura no nginya njejie maisha mahuria biashara agikomba ligathi wa Gachagua akiuga agikuyu nio marahurwo today as we speak nundu wa William Ruto ku make hard decisions atekwiyenda we nigetha endwo andu agikomba mena thoko goja mena thoko ya kimafahali iri rarikio ndirerire Gachagua muthenya ungi atiriri warugamirie ukiuga William Ruto ni aramomorera andu agikomba thoko coka o hau woe kamero uge William Ruto ni arakira agikuyu thoko. That is William Ruto for you. Dekaga uri andu marenda tondu ko ni athikiriria andu ri maugite maikare ndoro-ini icio na mabati today andu agikomba nio marauga na William nionete. Haya kimwe kia president kuhurana giki ndukambe gucokia ni gutigana kimwe kia tuma president ya hurwo ni uhoro wa Gen Z. Njikaga Gen Z ni moragirwo aingi muno uhoro andu kunyitwo migwate na uhoro cio wa gunzim na uhoro wa gukuonania ta economy tandu matenda kindu muhuko icio ni gwenda kuigwa gucokia thini wa studio tuna mubunge wa kurugitagwo Mathira etagwo Eric wa mubino tunake kuthini wa studio na turaciaria Shararuku ikona kiuria we kiuria giaku njuriria kiuria kiria gothe kunjuria ndrona uri uraiga nginya haria YouTube kiuria gothe uroria ni gukorwo gikuriria kuthini wa studio na muno gwenda unjurie kiuria kana unjire nguririe kiuria to ni wirakwa ni kuria cio turacokereria thutha akaenda gatari cio. Kagufurithia kaundu kamwe gukumakio muthi kunogora mwiri uguo ni kumwe kwa maundu maria matumaga uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa mundu ukinyanire. Angikorwo ni ukorwo wi na ugima wa mwiri mai ni kindu kia bata muno thini wa mwiri tugakuonia to tukite gym nigetha ukinyanire
thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakorwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa station ya Inooro TV. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio Madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inooro TV mũciĩ wa thinema mwaki kũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Ndega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ndakwĩra kĩũria gĩothe gũkorwo kĩnjũria gũkũ thĩinĩ wa studio wĩra wakwa nĩ gũkũrĩria kĩũria gĩaku na gũkũrĩria na njĩra ĩrĩa ingĩhota nĩgetha gĩkinyĩre mwecimwa tondũ ũcokia kĩũria gĩkĩ kĩa Gen Z kũratuĩka thirikari ĩno ra support rĩ atĩ nĩ koretwo na ĩgĩcukĩrwo kũraga anake aitũ na ĩgacoka ĩgekũĩrwo andũ aitũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria matirĩ na kĩndũ mũhuko na nĩkĩo kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matũmĩte marakare piũ ona matirenda kũmuona. Yes. Twĩtĩkĩre mahĩtia mahanĩka rĩrĩa kwagĩire mbere rũngano rĩ ngĩririkana mĩrũrũngano ya mbere ya Gen Z yarĩ very peaceful na Gen Z maumagĩra na ngacibu na bendera na maĩ ma kũnyua maimerete na bendera nĩ ndĩrandĩka gatambaya na bendera na maĩ ma kũnyua na thimũ peaceful demonstrations ona mokaga content creation makiugaga maũndũ marĩa marenda mageka demonstration makainuka na gutiarĩ na hũĩ gutiarĩ na thigari mokaga makamachi taoni marĩkia makainuka no mĩrũrũngano ĩrĩa yarũmĩrĩire rĩ nĩ yaingĩrĩirwo nĩ mĩkora ĩkĩbangwo na gunsi cikĩbangwo cigĩũka cikinfiltrate demonstrations cia Gen Z demonstrations ciarĩ peaceful ikĩingĩrĩrwo nĩ mĩkora mokire makĩiya makĩruti nduka cia andũ makĩbunja nduka cia andũ makĩanjia kũhũra andũ na mahiga makĩanjia kũhũra thigari na mahiga na hau hakĩgĩa ngucanio ya thigari na andũ arĩa rĩu mokire gũkĩingĩrĩra maandamano ma Gen Z marĩa marĩ peaceful na macũngĩrĩrio macio nĩ twakĩonire ikuũ na maũndũ magĩkĩka na otoguo njugire tutingĩenda bũrũri ũcoke harĩa twarĩ 2007 rĩ ũguo noguo tutangĩenda andũ maumĩra go picket kana gwĩka peaceful demonstrations rĩ andũ makue hau tutingĩenda na tutingĩenda mũndũ arathwo no mahĩtia monekire rĩrĩa mĩkora yaingĩrire magĩũka makĩingĩra maandamano-inĩ ma ciana Gen Z matarĩ na ũru moka gũkuga bũrũri wao mangĩenda wĩikare atĩa na mahĩtia magĩkĩoneka andũ makĩrathwo na maũndũ macio rĩ ti maũndũ tũngĩ support nĩ tũkondemaga o tũra tũkondemaga rĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Azimio na nĩ tugage maũndũ mothe tũtigage kuga atĩrĩ o hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Azimio rĩ andũ no makuire rĩrĩa Raila Odinga maandamanaga na Jeremia Kioni rĩ two wrongs don't make a right which is true which rekandekie ekuga ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ twamenyerire tukaugaga mahĩtia maya no maya nĩ mahĩtia ithe ndũigua nĩ ndauga maya nĩ mahĩtia na tũtingĩenda bũrũri ũcoke ũguo na noguo tũrauga atĩrĩrĩ nginya marĩa mekagwo ma Azimio rĩ kũrĩ andũ makuire andũ makĩrũrũngana koguo twĩta bũrũri tugakoragwo twĩ responsible atĩ tũtingĩenda rĩrĩa andũ marandamana rĩ gwatuĩka kũrĩ andũ moragwo kana kũrĩ andũ marathwo magĩka maandamano ĩgĩkinya andũ kwaga tondũ kĩrĩmo kĩrĩa kĩratũma nginya thirikari ĩno yonwo nginya andũ makaigua ũru piũ matirenda kũmĩona rĩ nĩ atĩ gũtirĩ na kĩndũ mũhuko aikari tarua gwaku mathira no ngũhe itũra atĩrĩ ngĩta kũndũ ta nĩ njũĩ kũndũ gwĩtagwo Gatondo nĩ njũĩ kũndũ gwĩtagwo gĩa Kaibĩ nĩ njũĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ njũĩ matũra maingĩ mathira ndĩmĩ yothe nĩ njũĩ nginya Konyo yothe nginya na kũrĩa macenjirie rĩtwa mũkĩrĩria gwĩta ũrĩa mwarĩtaga wĩtaga Kũyũ wĩtagwo rĩu Gakũyũ wĩtagwo Gatina nĩ ndĩrĩ macenjirie rĩtwa kũu na kũu ndikũĩ mũno no rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ andũ matirĩ kĩndũ mũhuko arĩmi a mathira ingĩ nĩ arĩmi a kahũa tĩtigwo 2022 tũtekĩte gĩthurano rĩ
kilo ya kahua ari yarehagwo ciringi 76 80 igeretie muno 90 niguo kana tiguo murimi wa kahua ndakoragwo na kindu muhuko William Ruto ya thirikari ri kole na cartels nyingi muno wendia-ini wa kahua na kindu kia mbere yahuranire nakio thiini wa wendia wa kahua wendia wa macani na wendia wa igwa wa cukari ndi kuhurana na cartels iria ciatunyaga murimi kindu taici murimi wa kahua ri ararimo igana ria 20 igana ria 30 igana ria 40 and to the highest igana ria 50 koguo murimi wa kahua ni kindu ongererwo muhukoi kana kindu arutarutwo William Ruto atano ya thirikari ri kilo ya iria KCC ri yarihagwo ciringi 35 32 33 35 umuthi uyu ri ni 45 48 irorete 50 murimi wa iria ni kindu ongererwo kana ara maramuhura maraigatire ingirira muhuko uyu karutirwo uyu no twacenjie goalpost ujirire atiriri ati mundu ndari na kindu muhuko ndakuhe facts atiriri murimi wa kahua ni ongereirwo kindu muhuko niguo kana tiguo murimi wa iria ni ongereirwo kindu muhuko murimi wa macani ni ongereirwo kindu muhuko murimi wa cukari ni ongereirwo kindu muhuko riu ri murimi ni kwa mutu ni kogwo uragwire bei kogwo murimi wa kahua arihagwo mbeca nini akagura mutu goro no tha ici ri murimi wa kahua ongereirwo bei ya kahua na akagura mutu raithi na hindi wagura fertilizer ciringi 7,500 no kahua ararihwo raithi no tha ici kahua ararihwo wega na akagura fertilizer raithi I mean sometimes reke turorage maundu na uma tutigage guthikiriria economy imeharibika reke turorage facts iria ciho murimi wa kahua arihagwo ciringi 70 kilo akagura mutu 247 niguo kana tiguo tha ici ararihwo murimi wa kahua igana ria 30 kilo akagura mutu igana ria 36 so I mean onakorwo gutire hindi mathina makaga kama uria Njoroge wa Githiji tondu ni tuthia macinani ugakora kuri andu mena thina kuri andu mararemwo ni guthomithia ciana kuri andu mundu wina thina na andu ni mahinyiririkaga tikuga atiriri akorwo ni diare muithikiri ri 2022 ri na William ni atwika president ri atenyanjie kubure William Ruto tondire na muithikiri ni muithikiri uriko William Ruto okajia nigetha ngiuge ati ndare na muithikiri ri horindire ni ndirahurwo ngiragwa atiriri we Njoroge ni uraiguira wa mumbitha njuri ciuria nditu ndori nguria atiriri ati kani uri guns akwira atiriri mishemanio yakwa ri ni postaga taru ira ndira ina mishemanio etatu mathira ni ndaragirwo ni atumia ungigira hau mitambo-ini arame marauga uguo ri mere maigire page ni yakwa ni thiaga na ngirwo ni atumia ni gutire handu ndarangirwo ni anake na marore hau ni security yakwa ikoragwo iri atumia mathira na maugaga gaka ni gaitu tikara twarumagirwo hindi ciothe ngithie micemanio ngoragwo ndigiceirio ni ona ria ndarari kuria Ruthagati ndauma ngari uguo ni atumia manyamukirire na makindwara maguru nginya haria ndathiaga korati katrere ati ni murabanga kuma kiama kia UDA muthie ciama-ini ingi na ati murahuthagira mundu gwitwo Kagombe eta gutest waters ni andu amathirari tondu ni ngiaragia hindi ciothe ndibaga kuri andu amathirari ni ni manjui I am very consistent ni ndera andu amathira tuguthira haha na hena githaka tuthiagira hau tukona utheri ni haria numite ri numitie ri ndirekagia na ni ndi very consistent ndehera kwa Ruto ndingehera kwa William Ruto ona ngoro kama Ruto gitiri popular Mount Kenya uri akwira atiriri ni ndiramakio ni githurano gya 2027 ndiramakio ni bara iria gukorwo ndikitie mathira kiu nikio kiramakia na tondu haria indi ni ho ndirona indo ri hau niho ni ndirenda guikara nigetha ndeithia andu mathira tutiratumite Kagombe athiaga ke water testing Kagombe urire Gatundu South for 3 years athire kuria KTDA tondu arari director wa kuria KTDA riu ora gwake ri miaka 3 ri rira aracokire arakora ni kwa haraganire ndingira udi hawire Ruto ya haraganire ni yake arakorire ni ya haraganire areka managi gucurukia mbica kuruta ngofia arathire kanitha arekwo matharau kanitha mubunge muikarira giti na nigetha njire andu aya ngikiama kiu kuu murathie kuu nindi kuwe kuu mugwikwo matharau mugicoka mutigakorwo mukiaria arathie kanitha arekwo matharau athie kuria kiharo ri andu maramurega arageria kwira Gachagua mwikire ngofia Gachagua aramwirire wikire
arekwo matharau tondu ni aremirwo ni kurutira andu ake wira nie mathirari na niguo Gachagua riri nguraga kuo hindi ciothe ngikamicemanio ngirutira andu akwa wira ri ni uri wona ngikwo matharau mareka Gombe arekirwo ni andu ake ni ndinanagia na andu akwa ngimarutira wira na tutiaragia siasa ithu twaragia wira tutiaragia ciama tutiaragia gakiama giki na ni ndiugaga ni ndahenirio uguo arauga ni ahenirio tondu ni gutire handu henetio tondu barabara ciakwa iria ciothe ndeire andu amathira makwandikire hau matari na emotions acio marakwandikira hau maugi atiriri barabara yaku Madima-ini gatinari ni rathie na mbere barabara ya Ruthagati guthie Ngaini iria ndari kuo muthenya wa Saturday ri tani makwire kana yambiriirie gwikirwo rami muthenya wa Sunday guthomere gwage gwakue nima muheshimiwa ndatiraga matura barabara yaku makurito Ragati bridge hau ni ha hau Ragati hau Mawasco guthie Riverside ya urorete Gikubo Triple Dream niko yes Triple Dream ne mukawa wina hau uguo haya Kiarithaini nderwo ati no ina potholes ni ndani ndiguthikwo no ati wini rukurito kuruta wira ni mundu wa ndumira kuma mucio Karatina na no nyende ma confirm thiete ngithondeka gabara iria ciakirwo uru ciakirwo ci low volume mbeca ikiriyo ona ngiakaga iria ndiraka tondu ni ciakwa na andu ni monete ndiracieka wega igakindirwo nigetha itikambukeri ndirathie ngiripeaga iria ciakirwo uru na riu barabara ino ina kuma Muthua na no nyende makwandikire kana irathondekwo yakirwo uru barabara iyo ndiramĩambura yothe ni hindi irakwo kuma Muthua guthie Kiawarigi guthie Kabiro-ini makwire kana ndiramĩamburire yothe ndĩramĩethera mbeca kwi William Ruto ucio maranjira nyume ni hindi ndiramathondekera barabara ĩrĩa kuma Kamunyaka guthie Kiarohiu guthie Itundu guthie Gatondo kuga Gatondo kumbĩrĩrwo Ihwagi ni ndĩramĩrika petire yothe tondu irarĩ na marima moru muno haya ndĩrona nawe ya Ndima-ini kuma Ndima-ini guka Karatina ina marima ni maririkanie ni ndiramĩetheire mbeca na nĩ nguka kumĩthondeka marima macio haya kĩrĩororio basari ya college arutwo no metereire very good sheki ni hindi ndirahariria na ni magia confirm ati ciana ciothe cia ndĩ cia mathira ni ndamariheire fees gutire mwana wa ndĩ urihaga school fees wakwa no kuo gutarihagwo school fees even a cent gutire mwana wa ndĩ urihaga school fees secondary school mwiro ni ngoda secondary school day no nginya ngenda kugwa evidence nyago mwarimu agawe murutwo wa secondary day na ni urihaga kana muciari ndumira message kana uguo niguo mundu wititio fees ya day school to ni ndathire kugirehe uiganania na ngithondeka mathira no kuo gutarihagwo ona ciringi thine wa day school ciana ithiaga cukuru free of charge na mariaga wega mariaga nginya cabaci macukuru boarding school basari ya ndamaheire na ngihe o mwana ciringi 8,000 utari guthutukania na riu cia college ni hindi ndirahariria na kagithomere ndumiririe hai wa mubi nowe ukinyanirie matanya ma andu a mathira unikaraja kuma Karatina ni gohoka ti mundu we no andika kugerera no agora githoma thimu-ini yakwa no gathoma nginya iria maranuma ona kurumwa murume kumwe kunywa nderoti nginya iria marauga nderoti ona wekira barabara cia dhahabu no ukainuka no ugathoma nginya ta icio nigetha ukoneka riri he mundu tocio urauga atiriri ucio ndari na bata na bara ndari na bata na maendeleo wetereire githurano aingata wa Mumbi no kuri ungi urarora atiriri wa Mumbi ona kihuragwo ri na arutite wira na gutire mumbungi uri turi wathurai akarehe waragania mathira ndungi support ni andu othe kwani ni favor kutengeneza we pay tax it is not a favor na ninjenda gucokia kiuria that's a very good question what unikoi ti favor ndiragwikira ngigwakira ni taxes ciaku no difference ri ni nie no cionge wathurite nie ndirare ya taxi ciaku ndiratuma irute wira koguo ti favor no hari unge wathurite wareire your taxes koguo hari wathurite taxes ciaku itarutire wira ikirio ni mujumbe wathurite no he wa Mumbi utarare ya taxes ciaku irakurutira wira that makes the difference ni ndandikirwo uguo niguo tutimaheni tutirihaga fithi na nanyandikira ritwa uguo timaheni ni tukwenda tukaroraga riri facts na no wire mundu ungiandikia atiriri kana ciana cia mathira ni iriaga wega macukuru na ni ithomaga githomo kira kiagirire to kuria nginya guthoma standard ya githomo kia mathira ri muno cukuru citu cia mathira ri kana githomo ni giokirite kindly ask him kama mikutano yake huwa anabagua because he's very accommodative atero ni mamaka ati ni waracokia cirio na ndurara kana tete ndu makwita kahendi urari na matamaruru no haria nginyete kahendi urari maga ndu maranjira atiriri ucio ni wa Mumbi uri atwika ni ungi mwacendia Njoroge mundu athiaga agikuraga akiendagwo ni Ngai akiendagwo ni andu akigibaraga riu haria nginyete ri ona macemania manume ri
andu akoma kanjira tigana nao tie na mbere na wira ni turona wira waku ona makwira nio magwereire mutumia ri ndugacokie we akabara ni turarora wira wa ona meta mucemanio makulume mathaa meri tondu mucemanio wa iroreteirwo wa mumbiri makanjira ndugacokie kamwana we akabara ucio ni ucio twina bata nacio twakire bacukuru tuthondekere ciana citu thomithia ciana citu uguo niguo turenda nie ngauga atiriri tondu umuthi ni marathie karati nari mathie karati na gutiri agenda ingi meguthie nayo meguthie na agenda ya wa mumbi kuma mambiririe nginya marikie atumia makanjira kamwana twaguthaitha ndugacokeria andu acio bathie na mbere na wira wao hena kirenda gukuria na kiria kiritu muno turagithomire haha ira kirandikitwo ni MCA wako ritwa Mutoini guku Dagoretti South araigire atiriri ati ithuĩ Mount Kenya West na ngwenda gukurikana no itikitie kuri East na West ya Mount Kenya ati hindi ria turenda undu ni tumahuthagira na hindi yao marenda hindi mena kindiki tutira ma support no ndikuga your general view on Mount Kenya na kirima hikano geturanio gituike East na West. My view ni ati ithuĩ tandu akirima ri tutulite twi hamwe tunyitanite twikitie kura twi kindu kimwe na tunyitanagira ta kirima gigi othe tunyitanite na tuikagia kura twi hamwe na turutaga maundu maitu twi hamwe no andu acio a Eastire Bumeru na Tharaka he ciuria maroria ciuria genuine makoria atiriri na nie murugamo wakwa ni tuikare twi hamwe tunyitanite tondu kirima ni kimwe no maroria atiriri inyue andu a Westire tuthiaga kuhita thia twi hamwe na tukihita ri mutwiraga twi hamwe no yanyitwa igirirwo metha-ini ri gugatwika andu a East mehere andu a West makamba makaria mena ciuria maroria ciuria very genuine na nio marakibanga ta Bunameru na Tharaka na nĩ wĩru cira wao ri tutingĩingĩrĩra to nio marabanga marikia kuria kiuria kiu makoria atiriri ithu andu a Buna Tharaka na Meru ri twamunyitĩrĩire muthuri ugwitwo Jomo Kenyatta agiathana miaka 14 tukimunyitirira muthuri Uhuru wetagwo Kibaki agiathana miaka 10 tukimunyitirira muthuri wetagwo Uhuru wa Kenyatta agiathana miaka 10 kaithwe gwoka ne ithwe muragi tutenganike gwoka ne kahinda gaitu hekire kirori reke nigukwongera ndirakwongera nigetha urikanitwo kurika turarikia is Kindiki safe ni mumutetagira inyu muri abunge out ya UDA Mount Kenya ni mutetagira Kindiki ni mulanta wakwa akirumio ni mumutetagira Kindiki ni mulanta wakwa muno wa hakuhi na ni muthuri mwega mwihorereri utari maundu maingi utarumanaga ena characters cia Kibaki muruti wa wira utendaga utindagicokaniria utendaga uteti na nie ucio onakorwo choice ya presidential candidate no thuraga running mate wake niwe wina prerogative ya guthura mundu uri arenda twike running mate yake nie Kindiki ni mulata wakwa na ni mundu muruti wira ni mundu wikio ni mundu tari irumi ni mundu tahuranaga na andu aingi na nie kone nie ndirarugama president ri igicagoro kithure Kindiki athie na mbere nikuratika popularity yake makeyudi ni gwita Mount Kenya na he mundu acoka njuria hanu akwira popularity yari to ni go no maranjuria mo maranjira atiriri ati popularity ya Rutori Mount Kenya ni thiru no ngianjuria no akwira but what is your no njere kugwa your view no njere kugwa your view ya popularity yake makeyudi guko Mount Kenya kana no kio we ukarugama nakio 2027 aikoni ukarugama ni kiama gya kwa gitagwo William Ruto haya kiama gya kwa gitagwo William Ruto na wira koguo nage gathama kiuma kiama kia UDA kiria gakorwo nikio mugakorwo kiama gya kwa ni William Ruto na wira oguo tu ni ndienda maundu maingi na wajira njorogeri hu tukinyete ri andu aitu megutwarwo ruwi twiroreire megutwarwo githaka twiroreire na tigane ithwe turugame turibarite andu aitu ri tumere woi nituguthiururukirio andu aitu Hemodo ajira tunaongea tukiwa upande wa Mount Kenya East tunakosa kuamini because Kindiki anafanywa madharau na muongei no na nikio ndauga atiriri Kindiki kithure ni murata wakwa piu na nie ni ndimusapotaga na thiaga nginya kwao ngauga atiriri taru ndirari kuria Bere North muthenya ungi ndirauga ithwe turi andu a Mount Kenya West ri twagirwo tucokie guoko tondu andu aya marugamire na ithwe hindi ya Jomo Kenyatta makirugama na ithwe riria Mwai wa Kibaki endete guthinikanio athireri andu aria matunyitiriire magicokia Mwai wa Kibaki ri ni andu a Tharaka
hĩndĩ ĩrĩa tugaga mweterere cianithi kuringana leo tugaga mweterere cianithi tiokite na cioka Kibaki agitangathwo magitunyitira hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Koguo just to be fair tondu na matunyitire na riu nio me haria, you know, the second fiddle aria riu me hau uri warikie nao mathi uguo ri Kithure Kindiki mimi niko hapo na niwe igiuga niwe wagiriire guthie na mbere na wira ucio. Ndakuria ciria nyingi muno kenguhe 30 seconds parting shot. Mathira ithagi bari athira juge ne thengio muno ni mutwitaga na mwatahe kanya kau gaguka gucira ntuciraga na andu aitu na juge hara tukinyete andu agitarukia Mount Kenya na andu aria maragia ruthiomi ruru ndiraria twimenyerere tutikarie miario iri cungiriria ngui tondu twina andu aitu kona ciothe itoka ciothe cia bururi wa Kenya twina andu aitu mekuria Eldoret, Rift Valley, twina andu aitu mekuria Lamu tutikarie miario iri cungiriria ngui andu acio nao mokirirwo merwo kuria kwanyuri murauga tutikenda kuona agency cia William Ruto ona guku gwitu ri tutikwenda gukona andu a Rigathi wa Gachagua Mugikuyu eko na ciothe cia Kenya. Tarau riria Rigathi wa Gachagua arugama auga Nyeri gutigakorwo na agency ya William Ruto ri ni andu aitu aria me Eldoret na kuria kungi arekera rafitina tondu andu acio ri maika mathire ku ni Agikuyu no maikaraga ku na thayo tutingira bururi uyu witu ucoke 207 gutwike nduriri imwe ni ikoingatwo kuria matuire kuria mekirite biashara kuria marimaga ni undu wa siasa reke o mundu akorwo na wiyathi akorwo ni mathirari kugakorwo na agents awa Mubi na agents a William Ruto tondu ucio niguo bururi ura turenda bururi mundu wothe ena wiyathi wa kunyitirira mutongoria uri arenda kura cia ikio ri ciatangathwo ri uri ukahotana ri bururi athie na mbere no ndu tutingihurithania andu na ni undu wa siasa andu mareko makorwo na wiyathi. Fair enough. Ni ende kuthie na mbere na wira na nguruta wira nginya muthenya wa mwisho tondu andu amathira maranjira warumwo uhinge matu warumwo wekire ukunde mai na ndukamerie ukireki uturutire wira uthomithie ciana andu amathira ni marona wira ora ndiraruta. Asante tumana mundo macokerie ngatho ni hindi ciothe kunyitirira ndameta ni mokaga ndameta micemani utaro ira ndiraina mucemanio munene muno ndoka ni mokaga na tugacira na makauga kamwana gakari kena future na niturona nige guthie konene. Thank you muno tumana mundo gwitwo Eric Wamubi ni mubunge wa guthuro kuria county ni ya Nyeri gicigo kia ubunge gitagwo Mathira na tukoragia maundu megi uhoro wa uria uteti urathie na mbere na kwegariura mubunge cio waku njira ukwenda tugwitire uriku uria mundu wothe ukwenda tugwitire uti mundu tegwitira tondu thi turameta othe moke haha we uria kiuria na ciriria woria ni ciuragio nigetha ugicokerio reke ndikiria hau nigetha gutige moko-ini ma timu ya Kimuri matirike hau hange ndaima haha guthie mathiko ma brother ya muthuri ugitwo Icaka Kiwan kuria mwena wa Maragwa nitucemanie ku Nito Njoroge agithithia wega ugitharirie Icaka Kiwan ni murata wakwa murata wakwa very very good nigumutikinyiria ndumiriri asa